Barothi TV, wega umaga na muciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ngĩteng'era ngĩtaya ngĩmwĩra Gathoni, "Recho ũkĩrai maĩ nĩ mokire." Ngĩthi gũteng'era ngete anake nja gatagatĩ-inĩ ga kuma na gwĩciria ngamete ndiakinyire. Ulijisikia ukienda na maji? Na ulitolewa wapi? Na uko chini. Kwa nimebakisha kidogo niingia roho hivi. Rĩrĩa ndakuirwo na nĩ ndathira nĩ ndakĩrigwo ndacokire gwĩkora ngĩonio mwĩrĩ nĩ mũndũ itonaga. Akĩnjũria rĩu twĩ handũ na mwĩrĩ wakwa ũrĩ o kũu. Akĩnjũria nĩ ũramenya mwĩrĩ ũrĩa nĩ waũ? Ngĩmwĩra ĩ. Ngĩona mwĩrĩ wakwa wĩ njaga na ndũrĩ nguo. Ngakinya handũ ngaigua nĩ ndĩramwĩra aria Mwathani nĩ ngũigua. Akĩnjĩra ũthiũ mere atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda mĩoyo na niĩ ndĩrenda mĩoyo, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrabatara. Na nĩ ndona ndaguũrĩrio handũ, ndona gwakwa kũihũire mahiga. Rĩrĩa ndahingũrĩirio handũ hau, ngĩũrio kana nĩ njũĩ kũrĩa nĩ kwao. Ngĩmwĩra ca to kwarĩ mahiga matheri. Ngĩona nĩ kweherio gũgĩcokio gwakwa ũrĩa gwatariĩ, ũrĩa ndarĩmaga mababaĩ, nĩ ndarĩmĩte gĩtũngũrũ kũu thĩiniĩ kĩa riki, kĩa ngwacĩ kũu thĩiniĩ. Nyũmba ciakwa ikĩmera ũrĩa ciatari. Akĩnjũria ĩ rĩu nĩ wamenya nĩ kwao? Ngĩmwĩra ĩ nĩ gwakwa. Akĩnjĩra nĩ niĩ ndeka ũguo. So, mũrori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana. Twĩ maĩ mahiũ thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo DM Lodgings. Ta ici ũguo ũranyona ndĩ lodging. Tukamake ũguo nĩguo kũrĩ, nĩkuo tũrekĩra tabarĩra ĩno. Ona ndiĩ ndekĩra ona ĩmwe lodging, no rĩu nĩ yakĩbidi twĩkĩre kuo tondũ nĩkuo mũhunjia na bamĩrĩ yake maraikara kwa ihinda rĩrĩ. Ndacerera kijana aretwo Simon na kwĩna Faith na kwĩna Mama Gathoni and of course Baba Gathoni kana Reverend Mwaura. No nĩ ngwarĩtie na Reverend Mwaura, koguo ndĩrenda kwaranĩria na bamĩrĩ ĩno ĩngĩ yake ĩrĩa yarĩ nyũmba-inĩ o ĩyo, tondũ we ethara we nĩonire maũndũ marĩa marĩ nja o mationire, o nĩ gwĩkora mekorire makĩrescue kuma mĩtandiũko-inĩ ya maĩ na mĩtĩ na mahiga. No koguo ono mahote gũtwĩra rĩu kũu maĩ-inĩ na mahiga kwahanaga atĩa, tondũ nĩ twamenya ũrĩa nja kwahanaga.
na nikio ndirenda kwamba kwaraniria na nyina wa Gathoni nigetha mbia tucorere mbica yo ria kwahanaga nja tucoke twarie na ciana na ndigwa nginya twina diver mwanake umurona haha ni diver mutigaye kumuhuthia uyu ahuranaga na mai uguo na makumbi nginya agicomoka ndagikiaga irema no niju tuko tukianirie nake nigumunengera mic ena irema nyingi muno na giki ni kirathimo mwana to gutwika ati ni arahonokire thiini wa kiundu kiu giothe. This is a blessing na ndina ma destiny ya mwana uyu ni nene muno makiria na tukuhoya Ngai amuhithe na hithe njata yake ni tondu hata watwika muthamaki wa bururi uyu ni erage andu ni ndeingire muthamaki tigane mai maria mahonokirie here burwa mutararugaga atiriri mai maria moragaga no mahonokanagia ndikane murui tika mwana ruigua mai maria moragaga no mahonokanagia na makihonokia nuhu is such a song koguo riu mai macio maroraganaga no marahonokiria aya kugo thiini wa mucie wao wothe maya nimo matigari na gacokia Ngai gacokeria Ngai gatho ndamuona na muno ndakuona niguo tambo geithie murori wa Barothi wa Thayo TV na kamera iria mwiroreri wa Barothi TV ni ndakugeithia we wi hari uri uranjirorera ni ndagukaribisha nguhe rugano ruria ndonire na uria ndathire na nginyagia umuthi haria nginyite. Karibu sana. Ithuĩ nĩ kũigua twaiguire we nĩ gwĩkora wekorire thĩinĩ nake nĩ kuona onire akĩũra wanyita. Ithuĩ nĩ kũigua tũraigua we warĩ ũndũ-inĩ ũcio nake nĩ onire ũndũ ũcio ũkĩhanĩka. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa gwathire na before twĩrĩte nĩ atĩa gwathire rĩ kuma rũcinĩ rũu rĩ mũngĩgathiĩ kanitha rĩ he ũndũ waiguaga kana kwarĩ o kawaida? Niĩ ta wiki igĩrĩ mbere ĩyo nĩ ndarotete kĩroto na ngona gwĩ gĩthomo twathiaga atĩ gĩathiagwo Dandora kwa bishop witũ na gĩtiathiagwo na ngari na gĩtiathiagwo na magũrũ no nĩ twaheirwo instruction ugituika njira ĩrĩa kũgerwo rĩ tukugera rũbaũ-inĩ rwa Fisher Board ũguo tũgũthi tũkĩnyitaga ũguo nginya kuma maĩ mahiũ nginya tũkinye Dandora tukĩrwo ũrĩa ũkũremwo nĩ gwĩtiria kũnyita nginya oimĩre warekia ũrĩo nĩ nyoka ikũrĩa thĩ na kwĩna mũiyũro yani ndonaga gĩthaka kĩnene gĩkũrĩa thĩ no gabara harĩa karĩ karũbaũ kau nĩko tũrahũthĩra waremwo kagũa ni ndonire kama indo ta kau karapacire niko kari mbere yakwa gagithie na gakiremwo ni gukinya aria angi twari nao makiaga kumira nie ndekorire nyiki nini ndakinya kigongona-ini undu ucio ukihituka kiumia kiu yani ni ndakoretwo ngiigua mwana ucio gukua wa mwanake ngaigua atatari na maisha manene na ngaiguaga niiri ni mwana uyu ni ndiraigua aca ni no nyende mahoya manena nene no ndirahota kwira mutungatiri ndiraigua kiundu kirangia gigacoka gikora no muthenya ucio wa kiumia ni twaikarire na Saturday ni twaikarire na mwanake ucio na gwita thaa 8 agithie kanitha akinjira mamu ni tweroragira professor fulani waragia koiga ati andu ti gukua makuaga ni ku transformago akiuma nja akioya moko akinjira mamu angikorwo gutire Ngai andu matingikuaga icio nicio ciugo iria mwana ucio gukua my son anjirire Saturday twathie kanitha aikarire giti-ini kiria ndari akanjiraga mamu he mbeca njiko ngamuria niki ndirenda kwenjwo njikare nie ndi mutheru ngimuhe mbeca no hwaini ngaigua mwana uyu ca ngimuria George ni wiguaga gwaku guoya akitheka akinjira aca mamu ngiri mundurume ngimuria gwaku ri kana uthamie gitanda giaku mukomage na mwanake wa wira akinjira aca arume matikomana ngigua ngithinika twaruga sapato ni twarutirie thabari ino kunene muno ndarikiria kumahura mbica kanitha ngamwira mwanake ucio gukua na muiritu we George rugamana na baba Gathoni wikare muico rechwa squat
ndimuhure mbica twathia ngimera aca ona riu ni ngumuhure ingi na mutheke inyuothe ngimahura mbica undu tuterigite gwika tugicoka riu ni twathie kundu nginya twamane ngari ni mainukaga ni twathie na mutungatiri o tukiaragia ndeto cia Ngai tugiciraga na no tuthie kwa bishop to ni twaiguaga ni turenda mahoya tukirana ni tuhure thimu anga ni kiumia anga ni ki tugicoka tukirana ni tuhure okorwe biciri no kurenge kurega acokia tuhure twamuhurira ri muhunjia akimwira bishop ni ndirenda gugoka gwaku agituhe muthenya wa Wednesday nake akimu request Tuesday ni twakoretwo tukiaria ona utuko ucio niguo kuhanike ni twaririe maundu maingi muno na tukona aca ni turenda mahoya mangi iguru ritu agitwira tugagithie Tuesday no riria twarire sapa na twarikia ri ni ndiahoire ciana ndahoire ucio mwana kio gukua maicani ucio gukua ngimunyita ngiambia kumurathira maica manene ngimwira ndakwira George ni ugutura na Ngai ni eguguteithia ugatuika mundu munene no ugatuika kiria wendaga anjirire amenia githeka theka ngimuria giti giki giakwa wikaragira niki ndamunyitire kiande ngimuria giti giki giakwa wendete guikarira ri wikaragira niki tondu wi mami ngigwa ni ngumu professor ciugo niguo maicani uyu ngire na gutikagie mundu uguthie gukomai mutu akirara akumbuke kuo uyu riu uyu agicoka akinjuri baba amerara ngimwira sa agithia kimwira dadi na ukirara ukumbuke kuomba na ukoragwo wi mutugo wake no nie ndia mahoeire ndahoeire ucio wiki na ngimera good night mathimaga ku no ni gwakinyire handu ithari atha 8 nie ndaiguire ngari ikirira Aramu ngira mutungatiri ngari yaku ni yarira Aramu akinjuria nene kana nini ngimwithe tutirokire na area nene akinjira ni ekuma ngimwaya ngikone mikora akinjira ndangigieterera mikora nyumba no nginyo ime agikiuma acoka nyumba ngari igithii na mbere kurira Aramu agiikaranga niguo hindi yo hihi ahoyaga agicoka agiuka akingororire o kuhaica riri ni ndaiguire mururumo itamenyaga ni waki ngeigua kwa jirani matinga ni mambia kuinaina tukiurania kwa jirani ri ai athie kurima kutuku nayo Aramu cia ngari kiambia kurira no ndagika ngimuria atiriri macio ti mai gutiari no ndu wa kwaraniria kiugo kingi riu nie na meciria makora twatiganirire athie kurora nigetha ukiarurumie ngari nigetha ture na tondu riu turora ri gwitu gutire kuoneka mai na gutire kuoneka undu tocio ona rwiriria rwana neneha ni agumire ihenya tondu athire maguru matheri na tauro na nie ngiuma twahingura murango we agitengera na nie ngitengera na hau mahuaini ngiona kindu kinene kihana nie ndiui ingiheana kiari kindu kiari no theri no na nyamu ino ugwe hana ri yani kindu kiari kinene gigathinga nginya matu kiahana gatakiroka na ndo yani kindu giatukoyana gatamanyoya ngikiguaga maundu maguaga ngitengera ngitaya ngimwira gathoni echo ukirai mai ni mokire ngithi gutengera ngete anake nja gatagati-ini ga kuma na gwiciria ngamete ndiakinyire ndambirie kuona miti yambia kugwa uguo nie kiria ndekire ndaniriire na kanua ngimeta George Eugene harakati-ini no nginyita mwana furana uyu ngimunyita ri tondu ari na gifurana naya ni mokira twinja murango-ini wa riko ngira gathoni ni twakua guciai murango nie ndiari na meciria ma gucoka nyumba ndarugamire nja na mwana ndimunyitite gifuragi wa ngurumia furana ai o kuria tugatwarwo ri nie ni kuo nguthi na mwana wakwa ngira gathoni guciai murango gutire ciugo ingitwaririe itana guthwo ngeigua ati ni ndarumia mwana na maya ni miti ni ndona ni ambia kuingira gwitu ngeigua tari mugambo wa njaririo kinjira atiriri gutire mundu ungihota kuhonokia mundu amurute guoko-ini gwakwa ni ndi Ngai ngiguthwo ni kindu niho ndaguthiirwo mweno to ndarugamite ndorete o ndiroreire ni kigi kiru nyitite mwana tondu ni kindu kinene na ndaremwo ni kura ngoro ekinjira ndingihota kura
ndige ciana ngiuga ngũrũgama kĩrĩa gĩkũrĩo nĩ ciana ciakwa nĩkĩo ngwĩka atĩa ngũrĩa ndarũgamire ngĩnyita mwana ngĩigua mũgambo ũcio wanjarĩirie ũguo niĩ ndagũthirwo nĩ kĩndũ kĩritũ mũno nĩho ũrona irema ici ciothe irema ici ũguo ũrona ciũkĩte igoka nginya haha kĩrema kĩa mbere kiumĩte hau gĩgoka nginya haha ironda ici ũguo ũrona ndagũthirwo ngĩigua nĩ ndatunywo mwana ngĩthiĩ kuga mbu ngĩkunda kĩndũ kĩarĩ kĩmata mũno ndoririe ndĩ mũiyũro-inĩ rĩu ngĩigua rĩu nĩ ndaingĩra kũndũ na nĩ ndambia gũthiĩ tondũ nĩ ndaiguire ndambia gũthiĩ mũtwe wakwa wĩna rũgongo na moko njigĩte rĩu ngĩigua nĩ ndambia gũthiĩ ngĩũria na ngoro Ngai andũ makuaga ũũ ĩna ngoro ngĩciria njuge mbu nyanake ici ciigue kũrĩ ũndũ kũrahapeni niĩ ndiacokire kwĩmenya ndacokire niĩ gwĩkora nĩ ngĩtwarirwo niĩ process-inĩ ya gũtwarwo harĩa ndoririe kana andũ makuaga ũguo niĩ ndiacokire kwĩmenya ndacokire ngĩkora ndĩ kũndũ niĩ ndimenyaga tondũ niĩ njugaga nĩ ndakuĩte hihi kana nĩ ndaumĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ tondũ rĩrĩa ndakuirwo na nĩ ndathiĩ na nĩ ndakĩrigwo ndacokire gwĩkora ngĩonio mwĩrĩ nĩ mũndũ itonaga akĩnjũria rĩu twĩ handũ na mwĩrĩ wakwa ũrĩ o kũu akĩnjũria nĩ ũramenya mwĩrĩ ũrĩa nĩ waũ ngĩmwĩra ĩĩ ngĩona mwĩrĩ wakwa wĩ njaga na ndũrĩ nguo ngĩmwĩra nĩ wakwa na nĩ ndonaga mĩĩrĩ ĩngĩ mĩingĩ na andũ yani rĩu ndonaga kwĩna maũndũ maingĩ na cimba nyingĩ ikomete kũndũ akĩnjĩra tũraingĩra na bara ĩno ĩrathiĩ ũguo niĩ ndiramuona no nĩ ndĩraigua mũgambo niĩ ngĩambia kũingĩra akĩnjĩra ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wona wacoka kũrĩa thĩ ũthiĩ wĩre andũ niĩ ndĩ mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ na ndithakagwo nani rĩu niĩ nĩ ndaiguaga atĩ ndĩramũkĩria na rĩamũkĩria rĩtarĩ rĩa gũkũ rĩamũkĩria ũndũ nginya atĩ ndeĩraga rĩrĩa ngacoka mũndũ ũrĩa ngamba kwĩra thĩna ũrĩa ndĩte nĩ mũthuri wakwa tũgĩthiathia nĩ ndĩraigua mũgambo na nĩ aranjarĩria no niĩ ndiramuona thutha wakwa agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩre andũ acio mũndũ ũkũndungatĩra gũtikagĩe kĩndũ gatagatĩ gakwa na mũndũ ũkũndungatĩra ndungatĩrwo niĩ ndĩ Ngai niĩ ndũmaga maũndũ mekĩke na nĩ niĩ ndũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũikare wega ũguo niĩ mũndũ ũkũndungatĩra ndungatĩrwo igana kwa igana rĩu nĩ ndaiguaga ngĩmwĩra ĩĩ rĩu ndaiguaga anjĩra ũndũ ngaigua nĩ twambia kwaria na thiomi na mũndũ ũyũ ngakinya handũ ngaigua nĩ ndĩramwĩra aria mwathani nĩ ngũigua akĩnjĩra ũthiũ mere atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda mĩoyo na niĩ ndĩrenda mĩoyo ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrabatara niĩ ndĩrenda mĩoyo tũgĩthiathia akĩnyita mũtwe akĩnjũria atĩrĩrĩ atananyita mũtwe rĩ akĩhumbũrĩria handũ harĩ tarĩ rũthingo tondũ nĩ ndirikanaga my bishop nĩwe ndambire kũhe ũhoro wa gwakwa ũrĩa ndonire mũgũnda wa mahiga na niĩ ndioĩ ona ngĩmũhe thatimandĩ ndĩ mĩrukĩ-inĩ nĩ ndagĩire na hinya wa kũmwĩra ngĩmwĩra nĩ ndona maũndũ maya na nĩ ndona ndaguũrĩrio handũ ndona gwakwa kũihũire mahiga rĩrĩa ndahingũrĩirio handũ hau ngĩũrio kana nĩ njũĩ kũrĩa nĩ kwao ngĩmwĩra ca to kwarĩ mahiga matheri ngĩona nĩ kweherio gũgĩcokio gwakwa ũrĩa gwatariĩ ũrĩa ndarĩmaga mababaĩ nĩ ndarĩmĩte gĩtũngũrũ kũu thĩinĩ kĩa riki kĩa ngwacĩ kũu thĩinĩ nyũmba ciakwa ikĩmera ũrĩa ciatari akĩnjũria ĩ rĩu nĩ wamenya nĩ kwao ngĩmwĩra ĩ nĩ gwakwa akĩnjĩra nĩ niĩ ndeka ũguo gũgĩcoka mũgũnda wa mahiga na ndirĩ ndĩrakĩmenya ũrĩa gũkĩrĩ nĩguo anyitire mũtwe nĩ ndohete njuĩrĩ iria itegũtangatha nĩ cia kambuni ĩrĩkũ na niĩ ndirĩ muohi wa njuĩrĩ ngũraga ngũbia ngekĩra tondũ ndoha njuĩrĩ njiguaga ndĩ na thĩna nginya rĩrĩa ngaciambũra na nĩguo anyitire mũtwe akĩnũmia akĩnjũria njuĩrĩ ici rĩ nĩ cia kĩĩ mũtwe itanacokia akĩnjĩra ici rĩ ici ti cia gwakwa na nĩ cieheragia riri wakwa rĩrĩa mũndũ arũgama mbere yakwa tondũ niĩ ndombĩte mũndũ na ngĩona nĩ mwega igana kwa igana ngĩmũhe kĩrĩko ndĩ o kũu ndakĩrĩ kĩoneki-inĩ kana o kũu ndakĩrĩ ngĩmwĩra rĩrĩa ngacoka thĩ kĩndũ kĩa mbere kũruta
nĩ njuĩrĩ irĩkũ Icio. nĩ njuĩrĩ icio anjĩra ũguo niĩ ngĩmwĩra atĩ ndagũthaitha rĩu ngĩigua hatĩkĩtwo ngĩmwĩra ndagũthaitha ndũkandige irima rĩrĩ nduta akĩnjĩra nĩkĩo njũkire ngũhonokie tondũ we wĩ matigari makwa niĩ ndacokire ngĩona bishofu witũ ngĩona rĩu ndĩ kũndũ handĩtwo mĩtĩ-inĩ na mahuti-inĩ ngĩigua hihinyĩtwo ngĩona bishofu wakoima kũndũ na kũu agĩũka na tũgathĩ twa ciringi 30 rĩu ngĩigua nĩ ndambia gũkaya ngĩmwĩra ũka ũhonokie akĩnjĩra nĩ gũka njũkĩte gũtinia kĩrĩa gĩothe gĩkũnyitĩte niĩ rĩrĩa okire akĩnjigĩrĩra guoko ngĩcoka nomo na ngĩcoka gũkũ gwitũ bũrũri ũyũ tũikaraga nĩguo ndahotire kũmenya nĩ ũtukũ ngĩona ndĩ mĩtĩ-inĩ kũndũ ngurumo ngĩona kwĩna mweri ngĩambia gwĩciria to meciria matacokete ndambĩrĩirie gwetha mũrĩngĩti to ndathikĩtwo ngatigio guoko gũkũ ũngĩrora guoko gũkũ kũrarĩ na irima inene haha na kũrarĩ gũconoku biũ na gũkũ ũguo nĩkuo kwarĩ igũrũ na haha ũguo ngĩambĩrĩria kũgucia mũrĩngĩti rĩu ndĩreciria rĩu ndĩ mũciĩ na ndĩ ũrĩrĩ hihi nĩ mũrĩngĩti itekwĩhumbĩrĩte ngĩambia kũgĩra ndĩhumbĩre o ũrĩa ndathiaga kuoya ngĩigua ndĩroya ngũ ngĩerecwo mahiga na guoko gũkũ hakiri igĩcoka ngĩririkana nĩ ngũkuĩtwo nĩ kĩndũ kĩrĩa itekũmenyaga nĩkĩ niho ndacokire ngĩciria atĩrĩ Ngai ũguo rĩu ndĩ mũkue na ndĩ kũndũ handĩtwo na ndiũĩ nĩkũ to ndarĩ kũndũ mĩtĩ-inĩ nĩ ndonaga ĩno nĩ mĩtĩ na harũkĩte gatagatĩ ka mũtĩ ĩrĩa ĩngĩ kangomera to ndakomeirwo kũgũrũ gũkũ ngakomerwo nganyitwo njuĩrĩ ngarorio igũrũ ũguo ndingĩahotire kuma handũ hau ũndũ ũrĩa ndekire niĩ ndambirie kũhoya tondũ njĩragwo nĩ andũ a itũra rĩakwa akorwo kwĩ mũndũ mũtumia ũkũhoete to na ndarutwo maugire okorwo kwĩ mũndũ ũkũhoete mũtumia ũrĩa nĩ mũhoi na hoete nĩ mũhoi akariga niĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie kũhoya ndonire toci ĩmwe ĩmũrĩkĩte mĩtĩ-inĩ ĩgĩikũrũka ngĩkira nĩ guoya to nĩ ngĩcokire muoyo ngĩkira ngĩciria rĩu Ngai nĩ hĩndĩ oka kũngĩra ngiuga ngũkire na meciria makwa ngĩkira toci ĩno ya mbehĩtũke mũndũ ũcio akiuga atĩ woi gaka kana woi ona haha he mũtumia ũngĩ niho ndamenyire niĩ ndĩ gũkũ gwitũ ngĩambĩrĩria gwĩtana ngĩmera okai mũndeithie ona niĩ ndĩ haha nĩguo ndaiguire MCA witũ wa gũkũ Maĩ Mahiũ agĩũka na athuri angĩ erĩ arĩa itahotire kwĩrewa marĩa nĩguo mambĩrĩirie kũnjeheria mahiga marĩa mangomeire mathiĩ kũngucia hinya wakwa rĩo gĩthira to nĩ ndanyuĩte mũthanga rĩu ndagũthagũthaga na guoko gũkũ moiga mangucie ngamera ca to moiga mangucie nĩ ndĩraigua ndĩ mũnyite mwĩrĩ wothe na ndingiuma mathiĩ gwĩka atĩ ngagũthagũtha ngamera ca na guoko to ndirahota kwaria nĩguo manjehereirie maũndũ no hĩndĩ ĩrĩa mandutire irima ndanyitire njuĩrĩ ngĩmera nduta ici ngahunjie nduta ici niĩ ndiamenyaga kana ndĩ njaga kana ndĩkũ ngĩmera nduta ici ngahunjie rĩu nĩguo moranagia mũtumia ũyũ njuĩrĩ rĩ handũ hambĩarĩre ahumbĩrwo nĩkĩ niĩ ndĩrarĩrio nĩ njuĩrĩ tondũ kũrĩa nyuma nĩ tuma kĩrĩko na ndauga kĩndũ kĩa mbere ngũka kũruta nĩ njuĩrĩ ndarutwo niho mũhunjia okire oka ngĩmwĩra mũthuri wakwa nduta ici kĩndũ kĩa mbere kũrutwo kĩarĩ njuĩrĩ niĩ ndarutwo njuĩrĩ ngĩhorera na ngĩkira ndacokire rĩu wĩkora rĩu ndĩ Naivasha ngĩkĩrwo mĩrukĩ nĩ anga nĩ ngumĩte thĩ no naniĩ tondũ ũrathikĩrĩria rũgano ũkaigua tarĩ we Ngai rĩu hĩndĩ ĩyo narutwo njuĩrĩ rĩ ndũreyũria nĩ wona mũthuri waku ndũreyũria icio ngĩ mekũ aca hĩndĩ ĩyo ndirĩ na meciria macio tondũ ruo rũrĩa ndĩ naruo ona ndirĩ na thaa cia kũria tondũ oka ndamwĩraga nduta ici agĩũka agĩturia maru akĩnjĩra wĩ sawa ona gathoni me sawa rĩu niĩ ndamũinagĩrio mũtwe nĩguo guokire mũthuri wĩtagwo ithe wa Jesse
niwe wambirie kunenga akinenga igithira gicoka riu ni uraigua ni kurario kaigua kanua ni kang'ania no ndungihota kwaria riu uhoro wa kwaria ni uthirire no ni uraigua atiriri ucio ni ng'ani uraria ucio ni ng'ani uroiga rekei mai mahiuhe mathambio ucio ni ng'ani riria ndaiguire ni tuguthambio ri ni nderire muthuri wakwa ndugetikire thambio ni ndugetikire thambirio njana ndugetikire thambio ni muthuri wakwa ndugetikire akinjira nduguthambio akiuga njikirwo nguo guo ni ngwika atia ni ndekirwo ngari ni ndimenya wewe ngikoma hari na nguo no ukate ndwari nguo ni ndari na nguo ya toro tondu wewe wakiumete at least we na nguo ni ndaumite na ngona tondu ni ndoimire na ndari na nguo ya toro no ni ndacokire gwikora ndiri no na ndie ndacoka gwikora ni heirwo nguo ciene no ni ngikoma ni ndirari nguo no na ngikambũrwo njuĩrĩ ni ndiũĩ to ni ndiraririo ni mutwe no ni uhoro wa nguo koguo ukiuma hari ugitwarwo thibitari ndunamenya yes no na muthuri waku na wamenye sawa ni ndaona na nioka na aturia maru ndoro-ini na njira ni uraigua ni akwira hakiri cie sawa no ruo ruria ndina ruo ndingihota gwika atia ndingihota kwaria no na twatwarwo haha thirikari ha mai mahiũ ri thibitari wa thirikari ri ni ndiramenya mundu ucio ni ng'ania no ndingiaria ngeigua mutumia umwe wa gwitu kanitho igatiriri Gathoni ni onekire na Simon ni onekire mundu utonekete ni George na Recho na Suso na Eugene no ndire na hakiri cia gukuria undu ungi ukirite uguo tondu ni ruo ruria ndina ruo ri ona kwaria ndiahotaga kwaria tondu ni ndarite muthanga muingi muno na mai tona ndathi mahuri ni ndathi mu matuikire ni ngunyuite mai maingi muno mahuri makaihura mai nginya makaremwo ni kuruta wira oguo ni ndahaicio ngari ire ndahaicirio ambulance ni ndacokire ngikora riu Naivasha njikiritwo miruki na ngikiheo pain kino hindi ndu ukigua ati ni uraturwo no gukuria njurie ciana ciku asa haria waiguirire ruo wega ri ni ri ndaiguire ruo wega mandi hwaini to ni thecirwo ndawa cia ruo no na bicofu wakwa kandamwiraga ni bicofu ndia handu harandura ni ndiraturwo tiga ni kugutha guthuiro ndaiciri ni ndiraigua na thiini taitari mugo tondu wi muhe ndawa cia ruo tondu muhe ndawa haria irithirira hinya riu haria ciokire guthirira hinya ri ni ndirikanaga kwari thainye tigitie ugituika ni ngurutwo njenjio Naivasha ndwarwo Kinjabi ndameraga ni mathi kunjoya ngamera sa process iyo yothe tondu nguthitwo guo wothe nguthitwo nie kuhutia mwiri ndwari rutha uhuti tondu kila mahali nginya ng'ong'o nginya ku ni ironda yani wari ukuoyo atia riu ndakoma na mwena uyu ni ironda theri kuma guku iguru ni ironda tauga he kironda kinene muno gikira nikio kirigiti kona wakoma na mwena uyu ni ironda theri uguo haria nie ndakoma ni njarirwo cuka na hindi yo njihuire ndoro na hindi yo ndiranunga ta siweji no ndingienda mundu wahuti nganyitanirira na kiria tondu ironda ici ni irathigina ni urugari uguo ciomanirira no rinye gucoka kungarura ni mwambe mumenye uria muguita mai haha uguo hote kwigarura ndakoma uguo riu kuma ningi ng'ong'o ndina ironda nyingi muno na guku thutha ndakoma riu ningi gucoka kuma hau uguo mwanjiga ni wira uguo nie ndoyagwo na gikondoro njoyo na gikondoro ndwarwo kuria ndiratwarwo no ndikahutio mwiri ngikiona ikondoro ciakwa ngitwarwo ni maiga ndagitari ndamuragia urenda guthambi ni ndukahutie na ndikahutio ni mundu tondu ironda ici ri uhana muthanga ni ta guthimindo no ranunga ni ndimenya ka ni ndu ka ciari ndu to ni njugaga no korwo mari mai matiari mai asa macio ni njugaga ni ndionire mai ndonire kindu giakanaga tamo indo cia menukaga utheri na kindu weke ari kirito taki ni ndatwarwo Kinjabi niguo ndambirie kuigua anga ndi muguthe mutwe agona maguru ni maguthe anga kuguru guku gutinge mufu anga guku cia nderu ni uria ndagiuranagio ngaiguaga riu joint ciothe guku njiguaga ruo muthi uyu
ngaigua ruo riu ngeraga ndagitari he painkiller ahe painkiller gugakihorera no ni ndaikarire hau na ruo rwakwa nginya hagikinya handu riu gukirutira atumia aya riu mokaga kuhura ironda icio kahora ina tha tondu ciari njuru riu tha icio hana atia kana uraigua atia tha ici ri no ndirathie wega no riu ukiraga ukaigua atiriri ingiaga kunyua painkiller no nginya njigue ni ndirario ni mutwe o muthenya ngacoka ngaigua kuguru guku guturagira haha gukarehe ruo haha ngaigua mukiha wina haha ndinginamirira tondu rehaga ruo haha riria ndathire thibitari ngicokia thina ucio tondu ndari na mathina maingi njikarite guku ni ndaheo rutha gwi Thursday ndireciria nie ni kuhuna ndi muhunu no ndite muthanga ngaihuria nda uguo nie ndirakunda mai makai meri kana cai makai meri ngaigua nie ni ndahuna no ni gwakinyire hindi ngĩigua aca ndeo yumite ta cuma to ndirikanaga kwari thaa 7 ngiremwo ni gukoma na ngira muthuri wakwa nie ni ndwarire nie no ndwarire thibitari akinjira ni ugukiririria ikimwira ca nie ndi murwaru ndathiginire ngiambia gutahika wakirwo nyumba nda atigĩtio thimiti ona no kono arĩte thimiti tondu nyumba ĩno nake nyitaĩte thimiti nie ndarute ũngĩikarire no menya mũthanga ũcio ndũngĩhota kũrĩma rĩmwo kwa mũthanga wa kaire nĩ ũcimba ũwĩnda ndane ndacimba cimbirwo na ndacimba cimbirwo na njĩra ndaihu na nene tondu nie nĩ ndaugaga rĩu gũtirĩ ũndũ ndegete nĩ ndĩraiguaga ca rĩu ndakinyĩte handũ ngĩigua rĩu nĩ ngũ give up rĩu ruo rũrũ nĩ rũingĩhire riu ni nyambirie guthigina ndugukoma ndugũikara thi ndugwika atia to ndaigua riu haha thiini ndakorora ngaigua tari kindu kiratheca uguo ni ndirakoretwo ngikorora biu he ndagitari wiho witagwo Steve ndatwarirwo gwake Naivasha na arutaga kuria jenuru uguo akinjuria urakorora mukororere yo tutingiraraniirie na mundu ona ndagika imwe ni ndirakorora utuku na muthenya non stop akinjira aca thi uhurwo mbica uhurwo mbica menye haria nguruti uhoro waku akinjira mahuri ma mwena ni mega no maya methi muno akinjira nie ni ngwambia process ya gukuma thutha na tondu we wi matigari ni ngukuma thutha ndigirire githuri kiu ni kiagira ndagitari wakwa ni erutire gukaga kunjikira ndawa tondu imanja ngarwara kwage urugari ni ndwarire kwage heho ni ndwarire akirutira agiuka anjikirire ndawa nginya muthenya wa Saturday niguo ndarikagia dosis ndawa cia gwikirwo na ndaraigua thina guka kundora ngiuma hau riu ngiuma ni ndarikia process ngimwa ndagitari kuguru gwakwa guikairio kinjira mathina ma ni maingi na ndawa ici ni nyingi riu tuguthondeka murimu umwe tondu ndawa ici ndurakiria ndureka atia ndoima gwake niguo ndaiguire aca nie ni ndaigua ni ndwarire muno tutikoni na thiko igiri ngira muhunjia nie Ngai nie ni ndwarire akinjuria ndiugweterera ngimwa nie njetera mundu nie tuthie thibitari nie ni ndwarire ngithia hitaki ngimera nie uria ndiraigua nie ndiraigua kindu kiratheca ngaigua system ino yothe ti njega na hindi yo Naivasha ni nguikitio muberethi ngatahikithio ndarutaga mahiga nginya ndagitari ucio witagwo Steve Anjira ni ndarutire nyeki ya hi na gitangari gia kitenge tondu rero ugaikio kanyamu nduri na kurio ri na no nginya wiki ni ndaigua muruki uri atari siweji ndaigua nie ni ndegutwe ndageria gwiciri ni kiki ngeka no ndiratua mahiga niguo ndathire kuria aitaki ni gukirwara ngithi ngimera nie ndaremirwo ni guthie kioro na ndikindu kirathenia nie ndiraigua njihurite muturo uyu karuga mugu uguo nie ndaikagio miberethi ni thimiti winyitiriire mwiri ndageria kurutwo gutiri nie ndagwire mbu mathaa makigeria kunduta gicoka gugituika hihi niekirwo ndawa njira ya kioro nigetha muthango uturore ona ndekirwo ndawa ukirema ndagitari ucio athire agietha tucuma twiri twa kurimarima mahiga maya muthango uyu tondu umite maitikaga makagamba cararathi
riu nie ndekagirwo ndawa ekiraga aganyita silage agatindika ndawa ati nigetha gororoe ahote kugucia mahiga mariku na tucuma twiri ngiu ngikora no kwagia thina wagia kuo no akindeithia no akinjira riu haria twakinya uthio nyue ndawa iria ngukuhe uthio githondekaga ki riu uguo niguo ndeki na mahiga macio matingi affect appendix dioi ni atia riu hau tondu riu ngoretwo ngiuga riu uramenya urathio gathondekwo riu kaigwa ndawa ici ni ikerire ugathondekwo murimu uyu ugakorerera riu ugatiri handu haku hatari na thina komanda retekia no ahonokire kiugo kanene kiu riu ugakorerera riu tau he ndawa ndiranyuaga riu tono nginya ngiagithire okorwo ni specialist ndimuone agathondeka murimu uyu ngerwo ihi ndungitukania uguthondekwo mumwe nginya riria ugukorwo gukite ki wega nake koguo ndungihota nginya kurugama ni ngurugama no riu kuguru guku ndingiuna ati nyune kurugama ni ngurugama guthie kwihande tondu watwaragwo ta icunguruma iria ciaikagio ni mai ndatwaragwo riu uguo na ni ndathire more than 2 kilometers tondu ndarorete guitirirwo ithe mutiona kuria muma ndarorete riu kumanirio ruwi ruru horithetio na kuu muona mahiga macio muona twarorete ruwi ruru na mwanake uyu ithue twarehetwo fiu kuria twarehetwo na guku kianda niona ndona haria ndarutirwo na gwakwa niku na mitiria na ni ndahonoka nie ngiuga nie ni Ngai ona to ndaigua ni ngurira ndarora mwathani ni atigitie ciana ngiaga kurira ngiona kwina wega wa Ngai thiini wa undu muru ngiona ni kuri na rwimbo thiini wa rwimbo ruru ri no kuri na kaundu kega ngwira Ngai tondu niki gutigirio ciana ici igiri wari kiama tondu ni ndieciragio guo uguo ni maundu maria ndonete ni guco wa guka kumona riru turorete wiki ni ciari wiki igiri ta wiki igiri niguo ndirathie kuona gwakoria kuhana riu ngitiga uhoro wa kiroto ngithire gukiona riru muthenya wa mathiko urerutire atia no ndu ucio nie ndirerutire maundu maingi na otoria kiugo kia Ngai kiugaga gutire kaia kai kana gati ke watho-ini wake gatakahinga njitikitie ati gutire mundu ungihota kuhonokia mundu ono hana atia muthuri wakwa na atwendete na ni atwendete fiu ni aremirwo ngiruta atiriri kwaga gutungata Ngai ati ni undu wa maundu kana ciana kana muthuri ni ndarikirie kumenya gutire mundu ungihota kuhonokia mundu gutire mundu ungihota kuiga mundu wega o tiga Ngai we wiki ngicoka ngimenya ngiuga atiriri kuherethu akiuga arorire guku thi kwaraga riua akiona maundu mothe ni tu akiuga tiga kuria gutiri undu ukiranite na kuria na gukena maundu macio meri ona ndaragia ha gukoma ngiuka ngihura muhuri ngiuga atiri na ni makoherethu ciugo ici cia koherethu ciari ciama tondu niki umuthi nie ndiraririo ni kiria nguria ona ndiraririo ni rucio yetiguo maandiko moigaga ati ndukamakio ni rucio tondu rucio rwina mwene umuthi ndiraririo ni ki nguria ona ndiri na bata na kuu kungi ta muturire wa tha ici uguo maundu macio manene ri ni ndironire ni tuhu wa tuhu kwinyitira indo kwinyitira ciana atumia ni makona connection na kiria na mahiu waririkana ng'ombe ri tondu acio ni mbica uraigua ati no hega connection gakoho gatagati ka nyamu na atumia especially ng'ombe kagombe gukama iria ni undu wa geni umuthi ndingikia mathabu macio tondu wa riri mwathani ni arikitie kumenyithia maundu mothe ni magathira na ngakonifamu kiugo kiu nani ngaugaga atiriri ndaya gukohi ndirari na maundu ndirekaga ndirari na ng'ombe icio ndirirakiri nacio ona ndirari na mugunda ndirendagia indo nie gwakwa ndirarugama go hau na ratiri woko tue mababai we wigirire haria ni thime ndore yo haria ratiri ngwire ni maigana ona we une mbeca wa gitunguru oke aigirire haria wa nyeni oke urarorete kwendia mababai aigirire haria tau marari maciarite muti umwe urari na matundo na ndiyo ni maigana wa meririkana okay ha ni personal raigba asa papa ne saturday muoyo no mababai macio papa
mathi mothe ona magithia ru ndirauga atiriri kaba kwenda mwathani na kuiganwo ni Ngai tondu kiria heire ri anjirire ndagutigiria muoyo uguo ndigua ndi na mirirwa ya atiriri ni ndateire tondu mandiko maya ngwiciria ithuanga ni ithu turakimahingirie na muthuri wakwa na ciana ciakwa ni waro baroigire atiriri maundu maria monagwo ni andu na maithori ni mandikitwo neguo riu ithu ni kumagera ati niu nie thoma mandiko riu ndakira ndeciria ria ndiko rinari ati mwathani agoka ta muici okire ta muici gwitu ndiahoire ona ndiamwetire ona gutiari tha koguo uriugaga agoka ta muici noguo kwahanikire riu nie ndwari na ndagika ya kumwita koguo haria bamwitite hari haiga niho ha uhuthikire na niho igaga atiriri mathai riu kwe muthenya tondu muira wa matuko ma uru magakinya mathai riu kwe muthenya nie ngikimenya ati ni kuri no ndu ukoragwo ho wigitwo o wa mundu tondu kwe muthenya ogoka utukirwo ona kwe muthenya wonendu etagwo muthenya wa ni ngwihogira muthenya ucio wa maraka muthenya ucio watukorire gutiari na thaa cia kuhoya gutiari na thaa cia kuririkana mbia ciene ciari nyumba ririkana ni ndari na mbia ndaigite na ngiuga ati umuthi ni ngukua ngiri ino ituka enjoy na ciana ciakwa after service ngiruta ngiri mbeca ndari nacio ciene nyumba na mbeca cia mwana cia cukuru kaire tukauge ko pass ngicitiga ndaciikira handu kabeti-ini thiini na ngihinga na tuike tempted guthi kumburi ukona ta stathi ta cirio irio riu njuga njiganire ririkana cirio kiria-ini kuma hau riu thina ni haria ndu tutire specific tu ni ha exactly mwenye wa mandiko maugaga atiri ati nake Jobu akiuga atiri ndokire thino itari kindu ngimenya ona inginyitira thino ona umuthi tari yakwa ngathikwo na hatiri handu hakandikwo ng'ombe icio ndirari na ki nacio kindu kiria ngaheo kinene gukerwo arari na muthuri na ciana arathomete nginya haha na thiini wa dini iri arakinyite haha gutiri kindu kingi gikagwitwo riria wona twana tutu tweri muthuri ndakiri kihuokani-ini we ni ahotire gwithara twana tutu twiri turagufundithia atia twana tutu turafundithia Ngai niwe ukoragwo anyitite kiambiriria na kirikiro kia maundu na ngefundithia atiriri ati Ngai niwe uraganaga Ngai niwe uraganaga tondu ki oragiria aria mari mabatie gukua muthenya uriku na mari andu anene ni ndifundithagia kona atiri mwana uno wa miaka 6 no atwarirwo kunene gukira athuri marutirwo nja makuite no uyu atwarirwo kunene ngeci ngoigaga atiriri Ngai uria ugaga ni aroraga thina wa mundu to uria arorire thiini wa akirora acandira kamaikio mwaki-ini akirora thina uria wiho akimenya ni nie ngothie kana ni muraika riu nie ndiruta ngaugaga ati mani haha ni Ngai wokire akioya ciana ciakwa kindayaya nie nyona tondu ni ndiciragia ngona uria amoire akimageria iguru amagitirite na njoya ciake kiugo kiu ngona gikihinga na ngiruta atiriri gutire mundu ungihota kumenyerera mundu negwa ona gwitigira ni tuhu gwitigira ni tuhu anyway Ngai ni mwehokeku ndiramenya no turare haha tukiaria uhoro wa wega wa Ngai ni tondu hindi ria mundu ekirwo ndu tocio ri you can testify and testify tondu Ngai arendaga uke utohe uguo niguo nigetha andu metigire Ngai andu matige gucuacuaga na Ngai uguo marenda na kumumenyera Ngai ndarenda kumenyerwo to ni nguririkana ndonire hindi yo he kanitha wina ha witagwo wa Babu Baptist ngiona hau uguo karima-ini kau gathera na gutiari kindu na kwari rucini tene riu kiundu-ini kiria ngiona mundu wathiaga ndari kindu no athia afocusite athie gutungata akinjira umere nie ndirenda andu angorwo emwe thiini wa wira wakwa na nduguthathaia tondu ni ngakuhe mugunda kana ni ngakugurira urithathayagia tondu nie ndi Ngai wa gutio mahinda me mothe Ngai ndarenda kumenya kana ni urite kana ndurite
arenda kugocwo koguo ndugatige kumuthathaia ati to ndurite kana ndurihite nyumba kugocwo ni kwaho kugocwo tondu wi muoyo ni ndirauga ati kugocwo ni kwa Ngai tondu ona kana ndiru njinire ndingitiga kuga Ngai uyu ni mwega na nie ni nyanagirira ngera nie ndire ndari uhoro wa Ngai kugotwo kana wa Ngai kuremwo ona ngereire maya ngereire nie ndirona Ngai wakwa ahotetwo nie ndirona ahotanite ahotanite bara tondu ni atutigirie nacio mahurukite ri aroiga niwe gukaga akahonia kironda na aragutigiria aria we arendaga ti aria we ongirendire na iria we arendaga icio arandigire na ngamwira ni mwega na ngeruta atiri riria we no ndu wa guika wike ta gutari na rucio. Wow. Thank you so much. Ni njui Ngai ni agututeithia tukugia na mahinda mangi ona uke kuria studio twarangia to ni njui ni ukuhona ni ukuigua wega uke kuria tuhunjie Ngai ni tondu urahirwo ihinda ria gutura ria kau ria keri nigetha uke warie wega wake maria uronire ni maiganu makumuturira ndakwira riu ungikoima gwake ni kwiyendera ndakwira gwake tutingiuma muthiri undu utonete asa gutiri undu itonete Simon mambo Poa. uko poa unaitwa Simon nani? Ashomola. Oh, that's good. Unasoma class 1. Class 1, grade 1. Ati kulienda aje? Hebu tuambie vile kulienda. Hebu karibia hapa. Hapa. Ati kulienda aje? Senye tulikula sapa. Mama akatuambia good night. Tukaja Mount City na Georgie. Afu si tukaenda kulala. Afu uliomba? Uliwaambia waombe? Uliwaambia aje? Wakumbuka kuomba, alafu mimi nikaenda kulala. Akina Gathani wakakuja wakalala. Alafu mama akatuita, akatuambia ndio hiyo maji sasa. Mam akasema tufunge mlango. Sasa maji ikakuja ikagonga. Sasa sisi tukaenda maji hivyo. Mkaenda na maji? Bo ulijisikia ukienda na maji? Na ulitolewa wapi? Na huko chini. Kwa nimebakisha kidogo niingie roho hivi. Haya, ulikuwa mbona kidogo ingia kwa mto? Ulikuwa unaambia Mungu aje kwa hiyo maji? Anisaidie. Kulikuwa usiku? Kwa hivyo haukuwa unaona kitu? Nilikuwa naona mwangaza kidogo. Ulikuwa unaita dadia mamamu? Nilikuwa nienda hivyo tu. Ulienda hivyo tu? Sasa vile Mungu alikuokoa, unaambia Mungu aje? Asante. Na utaishi kwake milele? Sasa utaambia mama aje? Ndio mlikuwa kwa maji na mama na Gathoni, utawaambia aje? Umefurahia kukuwa uhai? Uishi kutumikia Mungu na umpende Mungu na usioitoka kwake, si ndio? Si ndio? Sawa sawa. Sawa, asante. Lakini naona uliumia. Utasikia vizuri. Sawa. Haya, pole. Haya, Gathoni. Niwe Gikuyu? Nitaka kanyite uguo. Nyitira haho uguo. Twere witagwo atia? Nitagwo Faith Gathoni Mwaura. Faith Gathoni Mwaura. Faith Gathoni Mwaura ri onake ari muci ucio? Ndari ku. Uthomagira ku? Ndathomagira Nesta. Ngiriki ngithi githoma computer. Ananira kidogo? Ndathoma kura Word of Truth computer afro ngiriki. Taici niki ureka? Lesi digirite bado skuru. No niliketie form 4? Ndikete form 4. Okay. Atiriri mwakomete oriri umwe na kaituko gagikarakwire? Takomete nie ucio witagwo Rachel na Simon. Mwetana mama mwetana ni wene waiguire? Ndaiguire na ngiokira? Kuma hau ngiokira ngithi ngihingura murango wa kitchen. Ngiuma nja. Afu ndauma nja hatiri kindu ndonire no ndaigua kindu kiragamba. Ndure mama kijira hinge murango ningira ngihinga murango. Ngithiru kugwati thitima to thaicio gutari thitima. Ngithi kugwati riu nigu ndaiguire nyumba ya momoka. Afu tugithi maindu magioka. Mugithiko? Riu tugikuone mai. Mugitwarwo ku?
Tari naku Kianda. Koguo nĩ we nĩ waigua ũgĩkuo nĩ maĩ wĩ maĩ-inĩ. Acio angĩ no wamenyire kũrĩa mathiĩ? Mũndũ ndangĩamenyire to rĩu harĩa we ndwamenya rĩu ũrĩa magũka kĩ ũguo. Ndweyũragia acio angĩ a mamu na dad meku? Ndeyũragi. Wacokire kũrutwo kũ we? Ndarĩ naku Kianda. No ndwakinyĩte rũĩ? Rĩu tondũ Ngai nĩ arakũhonokirie rĩ, ũraigua atĩa? Ndega kũmwĩra nĩ thengio. Nĩ ũkũmũtũmĩkĩra? Wow. Andũ acio angĩ marakuire rĩ, ti kuga onao matirendete Ngai. Koguo nĩ wega gũkwĩra ũtũrĩre Ngai. To ti kuga atĩ onao matiahoete. In fact ona no korwo mahoya mũno gũkĩra, no Ngai arona tu akũhonokie ũtũre muoyo. Nĩtiguo? Nginya sister icio ingĩ na brother na Eugene. Koguo ũtũrĩre Ngai. Ndĩ mũirĩtu mũnini. Nĩ ũgetĩkĩra kuma kwa Ngai? Wonete kĩndũ ta kĩu wonie na nĩ ũtukũ atĩ ndũngĩhota kũũra, ndũramenya ũkũũra ũthiĩ naku, ndũramenya maĩ moimĩte naku, ndũramenya kana ũgũthiĩ ũrange waya ya thitima. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna 19. Na tondũ kahinji kau nĩko gakoragwo aciari makĩgeria kũhĩta ciana ciĩrĩtu na ciana ke ikarema rĩ, wĩtĩkĩre gũtũrĩra Ngai. Nĩ ndĩronire atĩ Ngai no akweherie na ta kũbucia na ndakwĩre sorry. Tondũ nĩwe wakũmbire. Koguo wĩtĩkĩre gũtũrĩra Ngai nĩguo. Rĩu wĩciragia tondũ nĩũrĩkĩtie form 4 ũreciria gũthiĩ nakũ rĩu? Ndecirai gwĩka caregiving. Caregiving. Okay. That's good. Ngai nĩagũgũteithia na nĩnjũĩ nĩũgwĩka. Na caregiving wahota gwĩkora nginya kũrĩa US. Mawĩra macio nĩ maingĩ na kũu na nĩ makĩrĩhaga wega. Koguo nĩnjũĩ Ngai nĩagũkũhota tondũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ maratwĩrorera haha. Nĩnjũĩ nĩ megũtigĩrĩra nĩ weka caregiving ĩyo. Na Ngai agĩteithie mũtũrĩre waku ũthiĩ wega nĩguo. Kũrĩ andũ arata aku marathire na maĩ macio marakwa? Kwĩnao. No maririkane? Tao? Kwĩ Jedi. Kwĩ nĩ andũ aingĩ. Okay. So thank you mũno na ũgĩtũre kwa Ngai. Ũkwĩra mamu atĩa? Ngũmwĩra nĩ thengio. Tondũ nona inyuĩ na Simon rĩ mũtiaumire mũno ta mamu. Nĩ ũkwenda kũmĩrĩria mamu? Ngũmwĩra yũmĩrĩri. Mahinda mathĩna matitũraga. Okay. Thank you mũno. Asante sana. Wow, thank you. Ketwaria na dad ndagĩka oro igĩrĩ nĩgetha nake omĩrĩrie mamu. Rĩu dad nĩ mũnabii na nĩnjũĩ ndangĩaga kiugo angĩra mũtumia wake. Namenya andũ makwĩ wĩ mũhunjia na twacirika nĩ magwĩtigĩrĩte mũno rĩ, no wega maigue nĩ wendete mũtumia waku na kĩhinda-inĩ gĩkĩ aragerera moritũ ndũngĩaga kiugo kĩmwe kana igĩrĩ ũngĩmwĩra. Niĩ ngwamba kwĩra Ngai thengio tondũ nĩ ndarĩ na thĩna mũno na ndeciragia ũhoro wa mũtumia kana nĩ athiĩ eho. Kũnjĩra Ngai thengio nĩ kũhonokeria. Nĩnjũĩ andũ amakĩrio nĩ ciana ta mũtumia. Mũtumia nĩwe mbere tondũ na ndakinyire harĩa arĩ nĩ serious. Rĩrĩa ndakinyire harĩa arĩ ndaturirie maru ndoro-inĩ. Kiugo kĩrĩa ndamwĩrire still nĩ ngwendete. Tondũ nĩ ndonaga gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Mwana no tũgĩe ũngĩ nake no ciana tũtingĩhota kũgĩa ũngĩ na ciana. Koguo nĩ ndamwĩrire ndĩmwendete na nginya mũthenya ũmũthĩ no ndĩramwĩra ndĩmwendete na nĩ ndĩramweterera hone tondũ nĩ ekũhona. In fact ona rĩrĩa ndĩrekĩra nguo nĩ ndamwĩra ngwĩkĩre ĩrĩkũ anyonerie tu na kara ngaigua aririkane responsibility. Atikarikane responsibility ciake no cimwetereire. Ko ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mathĩna maya nĩ tũkumĩra na maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte tũtigũtetia Ngai. Nĩ tondũ maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Maũndũ mothe mekĩka Ngai oĩ gĩtũmi nĩ kĩĩ. Kĩrĩa ndĩramwĩra nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa o maũndũ maya rĩ tucarie mawega maya tucokerie Ngai ngatho tondũ korwo ningĩ tũratigĩrwo tũithuĩ rĩ nĩ hangĩrarĩ haritũ mũno. No rĩu ndenda kũruta iratũ rungu ndĩna wa gũtũma, ndenda gũtũma na nduka ndĩna wa gũtũma. Koguo Ngai no atũtigĩirie matigari ngamwĩra omĩrĩrie na nĩ ndĩmwendete na ndĩmwĩra ndingĩhikia ũngĩ atĩ nĩgetha aciare ciana ingĩ ona korwo marathire thĩ tũngĩakũra nake tũrĩ ithuĩ rĩ tondũ ndehĩtire mwĩhĩtwa wa kũmwenda na nĩ ngũtũra nyitĩtie mwĩhĩtwa ũcio nĩ ngũtũra ndĩmwendete. Ngai akũrathime mũtumia waku. Ndĩiguire oigĩra harĩa kamera-inĩ nĩ mũthaka na nĩ mandona nĩ mũthaka no we ndanaigua kiuga ndũkĩmwĩrĩra haha. Ũngĩmũrora ta Ravandi hanini ena sport ekĩrĩtwo thiũ harĩa ndamwĩrire one na irema icio tondũ ngĩmũhikia arahanaga nyanya ndararĩ
ndara ona mwiritu wakwa kwanja umenya riu ire maici agira gwaku agira gwakwa na he muhitwo ndehitire ati ndimwendaga kwi wega na kwi uru riu ndiraririkania mihitwo ndona ati ona kana ni agia ire mari no wakwa kwanja ungithie kuracia ko ndurikitie ri thio okerwo atiriri ufainagwo tondu okena irema nathiete atari irema matiendaga kumanyagirire ku riu makwira ni maratronie TV riu tiena thina ona ko tronie TV ni ndai na irema kiuma ni madari no ndamwira ati ona muthenya wa muthi ona irema ici ciothe nacio no ndimwendete tondu ni agiririirie maingi tungiakinya tukinyete ni agiririirie maingi tondu gutiri mundu tari okorimu kanini kotari mwega ni agiririirie kotari mwega gutiri mundu tari gathina yake we hujani male testimony matatwiraga matatinda magicikiria riera yindi ndenda kuga atiriri no agiririirie tondu ndwende muthuri he andu njikaga especially halo nyinyi nini he tuaranagia tumaundu siri cumbi irio ici nä irå rire ngarä he bunjo rä u nä angirä nä ho tå rä hau ithuä tå tiendaga irå rio rä u ndaigua irio itirä cumbä harä a nginyä te njå kagä ra ngoya cumbä ngongerera ona gå tirä inegene haya ningä ngacoka ngona nä anjiarä ciana icio rona ngaigua kå må kenera tondå gå kå nja arä angä mathiaga kå henia andå na kå nja akåhenagia no ndorä kä ndå angä kå rehera no we angenagia to nginya nä anjiarä re mami witå akanjiarä bratha yakwa ngaigua kå mwä ra nä ngå mwenda na nä ngå thiä na mbere na kå tå ria mä hä tå ra ndehä tire nake koguo Mama Gathoni I love you so much ndakwä ra guo mbere ya media na mbere na kupenda ona Simon yake na kuigua ni nyendete mamu ni ngumwende very good so Mungu awabariki sana na irema ni gothira niguo Nĩguo ciugo icio mwĩroreri ũrĩa ikoragwo na impact ciugo icio nĩ cia bata mũno na ciugage gwaku exactly rĩu koguo thengiũ mũno makĩria na Mama Gathoni all shall be well na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ harĩ ũndũ Ngai arendaga kũmũruta kwanja rĩrĩa aroigire ngaũni nĩ onekire rĩ hena ũndũ Ngai arendaga kũmũruta koguo mwina ũtungata mũnene rĩu nĩ mũthiĩ mũkahunjie rĩu to haha mumagare mũkahunjie injiri amen mwĩrage Ngai nĩ muona kũrĩa kwahanaga ithuĩ tũrĩa mwarĩa tũrahonokire mũkaingĩra track mũgathiĩ mũkĩraga andũ thikĩrĩriai mugaga gũtirĩ Ngai ũcio aratũhonokirie nũ nĩguo nĩ Ngai o muthiro-inĩ ũcio noho tũrahonokeire koguo ndũkamakagio nĩ mũthiro na ũndũ ũngĩ ndĩrarutire na ũndũ ũyũ wanyu kĩrĩa wĩigĩire nikio gakorwo nakio nikio gathiĩ nakio koguo andũ maikaraga matari sure kana nĩ ahonoku andũ maikaraga matari sure he testimony ndũmĩirwo haha nĩ mũndũ na nĩ ngũmĩthoma na nĩ ngwenda ũheanage testimony ya mũndũ ũcio ũigane kũrũgamĩrĩra kana gaka heanaga testimony ĩyo nĩgetha ngorwo ndethe ĩno okay ndĩrenda gũcokia ngatho kũrĩ baruthi wa bũrũri nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũratuoire news ũratuoire na twikia thĩinĩ wa mtandao andũ aingĩ nĩ mathomete na nĩ matũhũrĩire thimũ magatũmĩrĩria mũno na nĩ ndĩramũhoera mũno makĩria nĩ ndĩraga my PA thĩinĩ wa kanitha ngamwĩra atĩrĩrĩ he mũndũ Ngai athiaga kũnyitania nake agagũikia mbere mũno makĩria nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ manyũmĩrĩirie acirika akwa nĩ maraigua guo makaga ciugo njega iria mangĩnjĩra no andũ angĩ na kũnja nĩ maragĩa na karitũ nĩ matitũĩ magagĩtũmĩrĩria rĩu tarũ thaa ici mwana ũyũ arathiĩte cukuru wa thirikari tondũ thaa ici mahinda maya ndirĩ na mbeca tĩ nĩ ngũmũtwara private na ciana ici ingĩ ciothe ithomeire private ona iria ndĩadaptĩte irathomagĩra private no nĩ ndĩrĩte family yakwa twambe twĩtĩkĩre ũrĩa maũndũ maikara no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ werutĩra wĩ cukuru wĩtagwo Sacred Heart gũkũ itũra rĩa Maĩ Mahiũ aronire rũgano rũu tũrekire aronire rũgano athomire na nĩ nyonire bathi ya Sacred Heart tũkĩinũka tũgĩũka rĩrĩa arathomire rũgano rũu ũraikirie rĩera-inĩ ũmũthĩ nĩ ndatũmĩrwo namba yake na nĩ auga immediately kuga immediately nĩ kuga rũciũ ndĩmũcarie nĩgetha mwana ũyũ aingĩre cukuru gwake na ndekũmũrĩhia mwene cukuru auga mwana ũyũ atwarwo koguo niĩ ndahoera station ĩno ya baruthi wa thayũ Ngai atũre amũnyitire tondũ kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩka mwana ũyũ nĩ egũthoma tondũ cukuru ĩyo nĩ among the best thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Maĩ Mahiũ rĩu kũrĩa ndĩramũtwarĩte rĩ tondũ tũtikĩrĩ na mbeca rĩ kĩrathi kĩmwe kĩrarĩ na ciana over 100
ciana makirigana rimwe no riu ri Ngai ni amuruta kuu no nene wake kuhitukira station ino ya Baruthi na amutwara cukuru njega kuria rithomaga ndi mundu mumukenu muno na tu ni ndona wi mundu Ngai ararathimite urari na tuindo twake na kamugunda kanene gukwira kiugo nderirwo na muthuri wetagwo Maina wa Marirandi na ni njui ndeto ici ti iramukinyira wega na ni njui hihi rioka ringi twahota guka nake ajiraga once a millionaire always a millionaire ndukamakio ni indo icio cia thii tondu utongo ukoragwo meciria-ini ma mundu ndio njui muthuri ni aikara handu akeyuria Ngai riu kwambia na no mehe handu akinya thini wa muturire ukona riu tie maundu maingi ndigitie na igwe gwitwa Wanjira kauta kau riu atigitie guteithia no uracokio zero ya zero no reke ngwire kurigana na rugano rwa Job ri ndireciria Ngai ni ambia gukurihana undu ucio mwana uyu ekirwo no ngwire kiu ni kiambiriria kiu ni kiambiriria gya kuriho tondu ni guku ni ukuma guku no nginya ume nigetha wambe uthie handu hegega hataretwo lodging nigetha uhote kuhunjia tondu muhunjia gikara lodging ri ona ungigeria gwitua ti kwari we muhunjia eko ni ndi mundu wa kawaida ni igwa ndingihota kuingira nyamu icio ri taru tuko kuri maroka makaikitunyu tuthigara nago ukaigwa nyumba iyo ile kamuru kigathigara na no ndwegiria watenja moke guku tona ndi kuhetwo na no cio kuhete Ngai to murathime muno makiria ni tondu tugaga gutire handu mundu atangikara ihinda riria wi wagine na tondu wagine wa ihinda Ngai arathime mundu ucio kuhete haha no riu ri Ngai akuhea handu ha gukuraririria ha ni kurariririo rariririo nigetha Ngai ni guteithia ni ukuma na ni njui ni ukuma na kuria Ngai ekwenda uthie ni ahaririirie na in fact ahaririirie nginya mai matekete ati matokite tondu Ngai ambite kumba anja mbere yo mbite thina koguo thina ugiuka koragwo mbite anja koguo nio ihari urathie woima haha urugaye kuigia ndacokia Ngai Ngai murathime muno ni tondu waguka gutucere. Thank you so much. Murari wa Baruthi wa Thayo TV itekeria tundekeria hau ni njui twina mahinda maingi muno ma gucerera muthuri na family ino na ni njui gikino kiambiriria kia maundu mega maria mahanika guku kwa muthuri uyu ugwitwa Reverend Mwaura ndu na ri mutungatiri no muthuri nikio nduga riu ndi ciana ciake ndi ciana ciake ndi ari horo wa muthuri tikana muranyita wega no ndi studio twagi horo wa Reverend tondu ha matimwita Reverend Moeta baba na muthuri wake riu koguo ni njui Ngai ni wika maundu manene na tondu ni njui he maundu maingi tuko tugicira na inyui namba yakwa ni 0798008008 ni njui tuko tukidebate na inyui uria mungiciria twike na tuko tukeraniria no ni gwenda uheane namba yaku ya thimu oro ringi nyita kamaike namba yakwa ya thimu ni 0724 511 057 nicokere ringi namba yakwa ya thimu rita ringi ni 0724 511 057. All right. Thank you. Asante sana. Irutaga rito ririko? Irutaga Stephen Wakangu. Okay. Stephen Wakangu. All right. Thank you. Asante. Ndira mutumia akwa heane namba ya thimu hekire getuma njuge heane nigetha mutumia wina hau no amumiririe he handu ngikinyore mo ndikumumereria no he atumia mangi mwikira hinya heana namba yaku ya thimu hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mary wa Mwaura namba yakwa ya thimũ nĩ 0701 466 158 okay 0701 466 158 marĩtwa maku mothe Mary Mwaura eriu ringi Mary Jabi Mwaura. Thank you so much. Asante sana. Murari wa Baruthi wa Thayo TV njĩtĩkĩria nginyie hau kwa umuthi nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na mahinda mangĩ ma gũka kũndũ gũkũ gũgwĩtwo Maĩ Mahiũ na nĩ tũkorwo tũgĩcũrania kuma hau maũndũ megũkorwo maikaire atĩa na ũrĩa Ngai ekwenda na tondũ njugaga Ngai akĩambĩrĩria ũndũ nĩ akoragwo na gĩtũmi no kũhe kĩrĩa gĩatũmĩte ona njugaga atĩrĩrĩ gutuikaga nderi ni thia keheri-ini ikagiritithia njoya gacoka na hinya mweru eketuge na wambite kuigwo keheri-ini ugiritithio njoya riu maundu macio mothe riu gucoka na hinya mweru kugo maundu maria Ngai agwikira thutha uyu ni kumaka urathimo muno makiria murori wa Baruthi wa Thayo TV kuma guku Maĩ Mahiũ ni ndire kiugo kingiona kimwe guongerera. God bless you so much. Thank you ni gutwirorera ungikorwo na undu wothe ungienda twikire family ino share your thoughts kwa tukira 0798 008 onayo tumite mucango waku kana kanya mugothe utumite Ngai twara ukurathima. Bye bye.